Ngwiraga uyu muturire urenda gwibanga. Ta imagine wina kanyumba gaku ga 3 bedroom master and suite. Uhurukage uguo hatari mundu muragiana kana onawe utuike landlord. Karibu Zuri Court, nyumba cia 3 bedroom master and suite iriri kilomita 4 tu kuma Thika Super Highway uingirire fara ya guthie Marafa. Craven Estate marakohe special offer ya just 3.75 million cash or 3.99 million. You pay 2 million deposit and clear the balance within 8 months. Craven Estate, crave for quality. Orege thegio mwiroreri wa Murori TV na Zedman Stories ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithuĩ na ngoria atiriri hihi ni witikirite ku subscribe channel-ini ino itu agikorwo ni rita rĩaku rĩa mbere tafadhali subscribe channel-ini ino itu no huti notification bell nigetha rĩrĩa twekĩra rũgano rwerũ ũgatuĩka wa kũrwĩgwatĩra na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno na mũgeni wa gĩtĩo mũno tondũ tũrĩa mũrakĩmuona haha njikaranĩtie nake nĩ mũhunjia wa ũhoro ũyũ na oho nĩngwenda tũmũmenye makĩria na twĩre ũmũthĩ kũrĩa twarĩrĩrie maũndũ marĩkũ marĩ maũndũ ma kĩmĩciĩ kana maũndũ marĩkũ nĩ agũtwĩra nĩ ũndũ ũcio mũgeni witũ ũmũthĩ ũhoro waku mwega biũ we wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Teresia Wanjikũ no nĩ ndĩ rĩtwa rĩa mtaani ambao ni Faith njĩtagwo Faith ndo jina ya mtaani ndio jina ya mtaani na rĩtwa rĩu rĩaumanire na biashara so rĩkĩhana ta rĩatuĩka rĩakwa rĩu no ngĩũria kwa Teresia kaũrie kwa Wanjikũ ti raithi ũmenye no ngĩũria Faith na Faith rĩaumire kũ nĩ rĩaku Faith nĩ rĩakwa no ndaheirwo ndarĩ na mũrata warĩ wakwa wa tene ndĩ kairĩtu kanini na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire na meciria ma kũhingũra biashara ngĩmũria biashara ĩno yakwa ingĩmĩta akĩnjĩra we wĩ mũndũ wa imani so nikaiandika Faith. Sasa hiyo Faith ilitokana na hapo. Rĩu andũ meciragia nĩ rĩaku. Rĩu andũ meciragia nĩ rĩakwa na mũndũ rĩngĩ ũkoraga nĩ anjĩkĩra M-Pesa. Ni jina yako ama ni ya nani? Iko tu sawa. Iko sawa. Iko sawa. Rĩu rĩ, ũmũthĩ mũthenya ũmũthĩ rĩ, he mũndũ anjĩria ngũcarie. Na ikĩo ndagũcaria. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, anjĩria wĩna rũgano. Kana wĩna kaũndũ ũngĩra twarĩrĩre. Kaũndũ gaka nĩ karĩkũ? Okay, ndĩna rũgano nĩ ngona ng'ano nyingĩ tondũ kuici kwingi ni kuona mengi in fact. Ndio anjia gwĩkũria kuici kwingi ni kuona mengi. Arafu rĩu niĩ ndĩ mũndũ ũhotaga gũikarania na andũ a mĩthemba mĩingĩ. Rĩu nĩ ndĩ ng'ano nyingĩ ciakwa cia andũ iria njigua ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa atumia a mbũri. Atumia a mbũri ngwĩciria Gĩkũyũ aitũ nĩ maramenya kana fafanue hanini. Fafanue hanini nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Njiguaga kũrĩa mbũri bado ukaigua kwĩ side chicks kũrĩa nginya thia nĩ njũĩ nginya thia in fact mekuo. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa atumia a mbũri tondũ ona ni kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndarĩ wa mbũri. Rĩu ũgĩtuĩka wa thia kana ũgĩtuĩka ndatuĩkire thaa ici ndĩ thia no ndĩkĩrĩ mũhunjia in fact ndĩ mũhunjia ngoragwo ndĩ evangelist na nĩ my evangelist mahotaga kũingĩra na andũ a mĩthemba mĩingĩ so rĩu ndĩ thia ndĩ werũ-inĩ yani wĩ thia ndĩ werũ-inĩ nĩ wanyita kũmaanisha ndĩ werũ-inĩ nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ rĩu ndatirĩ gũtuĩka mũtumia wa mbũri tondũ wa maũndũ matiganĩte ũguo rĩngĩ nĩ tũrĩ maria rĩrĩa na thia werũ-inĩ thĩna no nĩ kũhĩtwo Jehova haya reke tũkĩarie na thia rĩu tũkĩarie na thia no nĩ thia honoku nĩ thia honoku twarĩrĩria atumia a mbũri na gĩtũmi kĩa ndĩcirie ũhoro wa maũndũ maya rĩ kana ũhoro wa topic ĩno rĩ nĩ njikarĩte na athuri arĩa a atumia cia mbũri mũno niĩ harĩa ndutagĩra biashara nĩ andũ nĩ hendetwo nĩ andũ in fact ndĩna bĩba ya andũ na tirauga ũguo atĩ nĩgetha ndĩgathĩrĩrie kana kĩ no nĩguo ona nĩ ũrĩcera ũhone ta rĩu ndĩrethwo gwethwo ona nĩ ũndũ ko marĩ na remote nĩ mangĩmenyete harĩa ndiugaga ngoro kĩrĩ nayo ya kwendeka rĩ ndũngĩgũthũra ndiugaga harĩa ndathiĩ tondũ ndihotaga gũkorwo ngĩ-concentrate nao nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũguo rĩu ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ nĩ njikarĩte na athuri arĩa mahikĩtie atumia cia mbũri na mũtumia wa mbũri nĩ mũtumia ũrĩa mũracĩrie akahikio ũhiki wa kĩambĩrĩria na
nirona ni njikangetie tu miaka uguo so na rika riakwa asa nduhana no reke twithikire tu ndingihana ndwithia ndungimihe miaka ndungihethia miaka no thia ni thia so athuri acio hindi ria ngoragwo ngiaria nao wiguaga makiraramika mutimia wakwa na ndikitie kurealize my friend athuri aingi marathie mibango ya kando mena atimia cia mburi ti kwenda tondu atimia a mburi ni mari relaxire ni matiakigurirwo na makiracirio na makiguraririo yani ni aria magiire kuina rwimbo ringi twainaga gicagi tene ndaiguaga mami witu makiruina na tugiuka tukirukora ithuĩ nĩ ithuĩ twetagwo nding'ũri ici twaugire gũkũ tutika ithuĩ nĩ nding'ũri nĩ ndui nding'ũri rĩ rĩu hihi atimia cia mĩaka ĩyo ya mami witũ rĩ no mangĩhota kũbabanua no harĩa topic harĩa mũico-inĩ rũkĩrĩkĩrĩra rĩ ithuĩ twaugire gũkũ tutikauma nwanyita riu hamwe na kiugo kiu guku tutikauma ni gwitu ni mundu ni egwateire nwanyita ni egwateire so gutire kindu kana mundu kana undu ungimuruta haria so atumia acio ni matekaga advantage muno na athuri ao nwanyita ugakorereria murigo ria mari naguo kana kio kiria mari nakio kia mbere ni tondu mundu ni akinyire kuria thiaga ni giathirire so ugakora muthuri akinyia miaka 43 guthie na iguru ucio ni mundu ukindirikite nuona ni mundu ukindirikite ni mundu urugamitie family yake miaka iyo nuona ni ugakoria tondu mutumia uyu ni atwikire ni we nding'ũri ya nyumba eno ri na guku ndakauma ri ugakorereria riu ni atiganire na muthuri wake kindu kia mbere muthuri uyu ni arenda mundu wa hakuhi muthuri uyu ni arenda mundu uramutikira kia muthuri uyu ni arenda mundu uramuonia wendo nuona riu ri njiguaga athuri matikuraga nuona na angikorwo ndarakura ri maundu maria abataraga mwanake no aramabatara nwanyita so nima so akamaga kuri nding'ũri ino twaugire guku tutikoima nding'ũri yes nding'ũri riu kuri mburi kuri mutimia wa mburi agakorwo maundu maya ndarahota kumona na ni aramabatara na riu ri kungikorwo ni aramabatara ri na kuri kindu kingi gingioneka na yani undu ri arabatara no ahote kuona na haria mbere ri niki gikugiria aiye mpango wa kando so na moigwa haria twaingira moigwa haria twaingira yes tuthi na mbere riu ri ngwenda kuga ati athuri acio aingi ni maraga kiria marabatara nyumba na magathi gugietha nja na uraigwa andu makiuga ati siku hizi wasichana hawataki kuolewa wanataka wazee si ati wanataka wazee athuri ao nao ni maramabatara tondu we mutimia wa mburi ri riria waugire guku ndukoima ri ndukahurira muthuri waku nguo aiya bathi kuhura mai no uhure gutina thina kana wethe mundu ahure ndukahurira muthuri waku nguo na ni wamuhuragira muthuri ucio ni endaga gwetwo darling ndukona time ni etagwetwo mbe ndukona time waingira nguku-ini uri mburi-ini wiha mutimia wa mburi arafu ukauga muthuri waku ni ombanire Jehova atumia a mburi muteteri wa jeshi ni oka tuthie na mbere nwanyita so ngwendaga kuga atiriri atumia a mburi ri ukiaria ukiuga muthuri waku ni ombanire umenye we niwe ucangiite tondu riri kuri hindi muthuri aingiraga nyumba ukamuhimbiria mwakinya miaka 50 ri muthuri uyu ni arabatara bado kuhimbi nomenya andu maugaga atiriri nyonaga andu aingi ukaigua ati hakinya ni hindi ya Valentine kana hakinya ni hindi ya kaundu gothe ka wendo ri atumia no mara expect kuonio wendo kana iri turia twina no mara expect tumuonie wendo no matimenyaga atiriri ona ithuĩ athuri na ndakena mundu umuthi gucamania na mundu urauga atiriri urafeel ona ithuĩ ni turi feelings ona ithuĩ no twende kugurirwo gakuo no twende gutwarwo out ni twendaga kuhimbirio ni tubataraga mundu wa kwaria nake to we juke ngurie babe atinda atia babe ni ukunywa babe no ngutware ukarie kanyama ona nie ni nditame akuria kanyama ndio hiyo sasa na hau niho turi atumia a mburi ni mari relaxire mutumia wa mburi ndirakwira ma percentage nene na ngumiiga 89% ya atumia a mburi ni matiganirie athuri ao
Riu athuri mororaga guku. In fact mutumia wa miaka 45 kana 50 tira ithu iguagita muthuri wake be kana darling kana sweetheart wa ithe wangania kiking'ori na reke ngwire muthuri ucio ni aiguaga wega hindi ria aretwo na hari afara na ndirauga guo ni haria njikaraga ni ndi mundu wendete ku make fun. In fact ona he mundu ngomborithiti haria ngoragwo njuraga we Faith na we mambo yako hata mtu au aielewi ngamwira mimi ni mhubiri wezi nielewa ahujia tutielewekaga na ihenya nuona tondu koragiriria muthuri ahetuka faranga mwira ebe ukaigua ukona muthuri ucio yani he kiundu aigua nga imagine agitwo nyumba ni mundu uri uramucaba ni ndiamwita faraka hituka sweetheart darling na niti ati na tinde amwitira thiri ni ati ni handu tuguthie twitanire na hau muingi-ini nuona ukona muthuri ucio he kaundu aigua he gikeno agia nakio tauma nakio ngoko ngiuria ati ni ura imagine muthuri agitwo be ni mundu uri uramucabu nyumba muthuri ucio kana noige mubango wa kando sio rais ndangihota awezi maundu mothe arakigia nyumba maundu mothe arakiona ndirakwira atiriri ndira kurira mutumia ungi akanjira ona emurwaru ri ndaiguaga akienda gutira guthie wira-ini to athuri bado ndaiguaga akienda gutira wira-ini to ni ndaga gukinya wira-ini nigetha etwo ni athuri aria me wira-ini sweetheart no akinya wanyita tondu ri toru ariguagira o wira-ini ti ati mari undu ungi beyond that sweetheart no karito gaka sweetheart tondu etagwo riria ari na mahinya etagwo riria ari na uiritu wake riria ari no thaka wake ri riu atumaga ge etitwo sweetheart na wira-ini gatumaga aigue ta coka kairitu o karia kari ka miaka 18 riria ahenagio ni muthuri wake riu ngakiria ku imagine atiriri korwo ona ithu micii-ini itu ri twathi na mbere gwitanaga sweetheart be hi darling ona guthukitie atia kana kwana thukate kana gwathie atia andu metikire gwitana sweetheart na riu muthi ndacamania na muteteri wa athuri ni ru tuthiete na mbere ugire ritwa riaku ne njitagwo Teresia Wanjiku no ritwa ria mtaani ni Faith ke ni gwite Faith njita Faith riu Faith ri ni tuthi na mbere riu ri okay atumia nao ri no me akora atumia ingi nao magereirio maundu tondu we ni waragia na athuri ri ni ugeragia kumuria atiriri hihi ri tondu he hindu wagitagwo babe he hindu wetagwo darling gwathire atia ugitiga gwitwo tondu obvious Faith undu uria uri wa ma ni ati ndigikorwo gwitaga darling umuthi na rucio nyaje gwita king'ori niguo hari kaundu karia ekirwo no riu ri hari kaundu karia ekirwo ni umuragia atiriri gwathire ate gwitiga gwitwo Faith to no nginya giko ari uri ha participate okay athuri aingi aria njaragia nao ri ndakwira nie ndimetaga be naku we be sweetheart uguo ni ndimetaga tondu ona hari interview ngidekite na mundu ungi ngauga uria ndakwa ndimuhunjia koguo tukiaria topic ino ndiramenya ndirira muhunjia haleluya no mundu wa horo ria wama kuri hindi ndekite interview imwe na mundu fulani na ndaragiririo horo wati ikeno cie kuria nja na ta mundu wa Ngai ri no uriguo ndiramanisha ati kai ari kunjethia gwetha ikeno nuona no ni ndendaga kuonia atumia ati ikeno cie kuria nja so mwaka kuhe athuri anyu ikeno nyumba ri ni meguciona in fact oni ugutie kindu mundu ethaga ungietha wage ni ugutie kindu ungietha wage uguo ni njitikitie njugaga utie kindu ungietha wage aikorwo muoyo ni twethaga na no tukawona nona so athuri aria njaragia nao uhoro-ini ucio ri ni ndimoragia tondu ni menyaga atiriri ona mutumia uyu ringi agitiga gugwita darling ri na agitiga gugwita mbiri labda kwina kindu wa wekire nwanyita no ngauga atiriri we oraga kumwita mbi tondu kuri undu ekire ri we ni maigana wikite wa muturia mutharabai-ini niki we ni maigana wikite haya makiria ma maundu macio mothe ri kai utoi oru ni uhumbagirwo na wega muhunjie nduhunjie ndoe oru ni uhumbagirwo na wega tondu ta riu ri ringi ni wanyitire muthuri waku na okay njugaga na ngauga na ngaria itaguconoka ngauga atiri tuti turathie matu-ini nwana
bado twĩ gũkũ thĩ tũrĩ gũkũ thĩ twĩna mwĩrĩ ũrabatara twĩna mwĩrĩ wĩna feelings rĩngĩ mũthuri waku nĩ athire ona athuri nĩ mahenagio athuri mahenanagia in fact ũyũ na athuri woima nĩ mũhenagio nĩ mũhenagio mũthuri no acemanie na mũndũ na mũthuri no acemanie na mũndũ na hau bara na ahenio na ingĩre nyamũ ĩrĩa ĩretwo thikũ ici box ona kare gake biti nĩ tũiganagĩra ma in fact githĩ tiguo so mũthuri no athiĩ na hau neke kĩndũ gĩgũkũiguithia ũru nĩ wanyita no rĩu rĩ ndathinĩkanagio atumia a mbũri we tia kũmũthinĩkania tia kũmũthinĩkania tondũ onawe no wĩkore mũtego-inĩ ũngĩ na akuohere kana atigane na maũndũ macio na uge atĩrĩ kila mtu ana ile weakness yake gũtirĩ mũndũ perfect na ihĩtia nĩ ihĩtia na akorwo ihĩtia rĩrĩa we ũngĩhĩtia tirio nĩ ingĩhĩtia good nĩrĩo arabu ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ niĩ njugaga ngauga atĩrĩrĩ ta rĩu mũthuri ta rĩu rĩ ũngĩka ũndũ ngũcukume mũndũ nĩ kũgwa gũaga githĩ tiguo na ũgĩũkĩra harĩa ũkĩraga na majeraha kana matihio nuona no ũngĩka ũndũ ngũnyitĩrĩre nuona mũndũ ũcio ndangĩgwa githĩ tiguo so hau hakũnyitĩrĩra nĩho harehaga ũbunuo ta andũ aingĩ matahotaga kũmenya tondũ ta rĩu ũcio mũthuri ona ũngĩigua nĩ araranja rĩ ta rĩu nĩ harĩ hĩndĩ ndarĩ na ũmwe ũcio wa ndakwa kũrĩ ndarĩ wa mbũri so kũrĩ ndarĩ wa mbũri na my friend ngumbũrĩre thaa ici nĩ angĩathire ararenja nginya thikũ 3 noka ndamũtũngaga mũrango-inĩ ngamba ngamũhĩmbĩria tondũ thikĩrĩria ũtaneta Nyasaye njũria nĩkĩ my friend tondũ thikũ ici ithatũ rĩ niĩ ndiĩ kana nĩ kũnyitwo aranyitĩtwo mĩgwate arekererio kĩroko rĩu rĩ akinya mũrango-inĩ ndĩmũthinĩkanie rĩ na ndiĩ kana arathiĩ aranyitwo mĩgwate na kũu arekererio kĩroko rĩ nĩ gwaka ndaka kana nĩ gwakũra ule ici no akĩra thĩinĩ roka kugerwo Naivasha Subaru rĩ haya one tathikĩrĩria ndireketie atumia a mbũri mũthikĩrĩrie wega nĩ aikara thikũ ithatũ atokĩte nĩ oka kĩroko gĩa kĩa 4 ngamũhĩmbĩria ngamũhiũhĩria maĩ agethamba ngamũrugĩra cai rĩu tũgaikara thĩ twaranĩrie nĩgetha akĩnjĩre atĩrĩrĩ atũraga kũ kakĩnyitirwo mĩgwate kanyitirwo nĩ borithi agĩikio thero na niĩ ndio tondũ na ndahũra thimũ yake matukũ macio ndĩingĩraga rĩu rĩ mũthenya ũmwe nĩ akĩnyumbũrĩra akĩnjĩra na kairĩtu ka mĩaka 18 nĩwanyita ena kairĩtu ka mĩaka 18 na nĩ kamũkenagia mũno in fact niĩ kĩhiko-inĩ kĩu nĩ ndaikarire ndinoka gwĩtangatha no nĩ ndaikarire mĩaka 6 itarĩ na mwana na nĩ harĩ ũritũ mũno kĩhiko gĩa na ndekĩte kĩhiko gĩa kairĩtu gĩa kanitha-inĩ rĩu no akĩona matarajio marĩ maingĩ ma maũndũ maingĩ ũguo so ngwendaga kuga atĩ aingĩra rĩ ndamũhĩmbĩria rĩ akanjĩra kũrĩa ima nuona na handũ ha kũmũthinĩkania rĩ ndageragia kwĩyũria thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma athiĩ nĩwanyita thank you nĩkĩ kĩratũma atĩa athiĩ ngĩũka ngĩria raici atĩrĩrĩ kwahotekeka tondũ ndirĩ na mwana arathiĩ gwetha so nĩ ndĩramũ understand nĩwanyita koguo atumia a mbũri we mũthuri oka ona wiki ĩmwe amba ũmũrie kũrĩa ararĩ tiga gũtinda atĩ aingĩra rĩu atĩ ũburĩte na waugire gũkũ ndũkauma rĩu angĩkorwo waugire gũkũ ndũkauma rĩ ũragĩtinda ũkĩrakara nĩkĩ ugire ndũkauma koguo wĩtĩkĩre ndũkauma na wĩke maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo nĩguo si ndio na rĩu rĩ ngũrie atĩrĩrĩ koguo rĩu haha rĩ bas no agĩũka tũtige na mwana waku tondũ tigũkĩte nĩ ũndũ waku tũgũkĩte nĩ ũndũ wa atumia a mbũri rĩu rĩ koguo mũthuri oka kũrĩa uma rĩ nĩ ambe anyitwo yes tondũ arĩrĩ mũndũ ũcio nowe mwatheranĩire nake ngoro o ũrĩa akũhenirie rĩ rũrĩmĩ no rue naruo o ũrĩa mũcemanagia nĩ mũkomanagia nake ũmwĩte kando aingĩra nyũmba rĩ mũrugĩre arĩe na anyue tuĩka
gika counseling there agwa terere be the most mature person in your relationship for it to work well neguo kongo tiga ukakumwactira na machungu mora irako ke athuri niguo kumaugaga athuri ne ngui ona in fact ona matikaga uguo reke ngwire atumia mutumia no age kwaria tondu ringi muthuri we ni andu aria atemba ringi no akimuguthe kana uguo atimia me bara itagwo ya heho na bara ya heho ri ni hindi o muthuri oka after ndui kuri arari na ndurenda kumenya nona mutimia muthuri agutha ri akahingura murango na niwe ri no akegarura na akehe shughuli akegarura na agacio nona giko kiu tu kia mbere weka kiu tu kia mbere weka ukihingura murango kimuonagia nduri na bata nake nona kiu tu kia mbere ndurumanite ndumuitiriirie mai ndokire magitagiriria mai na wa muhura tu ya heho nona bara ya heho na ndirakwira bara ya mutumia ya heho ni njuru ona ni kaba agikioe kahiyo agigutinie karai ugage ni ndaumire itare kara kamwe bara ya heho yumizaga thiini nona tondu mundu ndararia no kindu kiria gwika we ni wihuririe atiriri wihuririe hewe we mundu hatari umo umaraya arafu tika gwicirio muthuri umo umaraya tafadhali we mutumia wa Mburi na ikorwo uma umaraya ri arathi kuhura niki tareu ri in fact ni njugire ndauga ati arora athuria miaka kuma 45 43 guthii na mbere athuria icio aingi ni maraiga mibango ya kando na athuria cio ndigwiciria atiriri ona mena hinya wa gutinda magitengerania na tuire tunini guku barabara matire ni circumstances iramaikia na kuu tondu hi thayo uria wari gwake ri hatire gutire wendo uria wari kuo gutire no ko wendo ucio wacoka ri taru ngoretwo ngiruta mawira ma interviews cia gwika utuku nginya irabu-ini cia aini no wakora kuwa thuri ri aingi moragia kirabu marakinya nginya kirabu gitari kihingure gitari kiranjia kwandio tondu handu hainuke anyita handu hainuke ukariga gwatiriri nginya ngeyo ria ngarigagwo hi kwaikani ugo ikarago u yani kuhindi taru ni thaisi kaingi itagikorwo ni wira rahingira njari ni nyendaga ona by 6 if possible igore nyumba ngeuragia kwi hindi hihi igakinyaga ndikorage ati ona thainya thaithano tha thita urioja ndioja na ndireigua ngienda kuinuka na tikwenda ni uria njagite thayo ni undu wa mundu o mundu uria wa mwaragia nake mathaa meri thimu-ini ukamwira babe reke ngifurize tukiarie reke ngikioko jahazi tukiarie guthiaga ati riu ri guthiaga atiriri ndiakwira atumia acio ni marelaxire na ni mariganirwo ni wira wao na ukoragiriria in fact ona athuri acio aingi na kuu mathia na kuu njari ona matiatiri mena bata wa gukomania huthire kiugo giki muthuri ucio arenda mundu ungimuhutia nderu mundu ungimuhutia kihara nona na ti ati mutumia weka maundu macio ati kuri undu kuri hindi wa mekaga watigire niki kiuria giakwa gikoragwo kihau watigire niki na ni tondu ni watigire we expectaga aru kihara kiu giake kihutagio no nderu icio ciake ihutagio no nono marakiuga ati matiraheo mbeca cia guthondeka njuire nikio riu ri matiraheo aikorwo waugire ku ndu kaumari ni kuonania ni witikanite na maundu maria mothe meku ningi no ugire hindi ya thina na hindi ya wega na korwo ni kwaremire ta kuria kungi kwanarema tondu micii yanarema guikarania na andu magatigana githe tiguo ningi ri muthuri ndangigituika nawe kila kitu ni wanyita ona wetha kindu gwika ndeithia nguku githe guku ndurauma githe tiguo tondu ndurauma ri iga nguku cia kwendagia matumbi tondu urikiraga muthuri ni ndirenda riu tondu ndina thuiti ya muhuko ri korwo ndiuma nayo na ndina muthuri ngimwire be ndumira 10 ndia thuiti sure kana handkerchief kuri mekaga ugu niki kuri mekaga ugu ndari undu angika nyumba kai muthuri atwikire ki ni autwika haya gacoka ngoria atumia ya Mburi muthuri ucio angikweherera ri tondu mwathani ni agitwitaga na andu magagiitika ri ndungitura koguo etha kindu wike
ona gutuika topic yakwa riri ni mwatiganĩirie athuri ni atumia Mburi ni mwatiganĩirie athuri yes ni mwatiganĩirie athuri riu ni ruo rwakwa macokie na macokie athuri matige kuga athuri ni morire matige kuga athuri ni aganu macokie matige kuga ni aganu waganu wao no uthire mangimacokia na muci mangĩtĩkĩra gutuika the most mature person in that relationship kabisa no rĩu thĩna ũrakora atĩrĩrĩ aingĩ nĩ kũhũmania marahũmania ũrakora mũciĩ warĩ mwega rĩ mũciĩ ũratũrĩte mũndũ nĩ maikarania na mũndũ mĩaka 10 mĩaka 15 nĩ maciarĩte ciana na magaikara no rĩu akauga yarĩ ngoma ũkarigwo ĩragarũrũkire kana mũndũrũme nĩ ngui atĩ kĩu nĩ kĩrimũ kĩa mũndũ ĩyo nĩ ngui ya mũndũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ na nĩguo njugaga na ndĩ mũhunjia njugaga mũtumia ũrĩa mũgĩ nĩwe wakaga mũciĩ wake na ndawakaga atĩ thiĩ ũgethe mahiga awakaga na haha awakaga na hakiri ũgaikaraga ũgĩciragia atĩrĩrĩ nĩkĩ ndekaga tondũ rĩu rĩ kũngĩkorwo nĩ ũrathua rĩ no nginya gũkorwo he handũ ũgereire wahĩngwo nuona he handũ ũgereire wahĩngwo ũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũthue nĩkĩ kĩratũma ũthue ikarai thĩ mwaranirie mũrani atĩrĩrĩ ithe wa ng'ania kũrĩ hĩndĩ ũraingĩraga thaa 3 thaa ici ũingĩraga thaa 6 karĩ kĩ ndagwĩkire nuona karĩ kĩ ndekire ona kana waga kũria rĩ ikara thĩ mwenyewe wĩte kamũcemanio wĩyũria atĩrĩ nĩkĩ ndĩrekaga itareka ndĩrakwĩra athuri aingĩ marĩ irabu-inĩ thaa ici akuma mĩaka ĩyo matikaraga irabu-inĩ nĩ kwenda tondũ ũngĩ ndarenda kũgĩa kamũbango gaka ando handũ na gwake mũciĩ ndarona thayũ maũndũ marĩa onaga rĩu akona rĩu kabati ndage haha agĩthugua mũcuba ona rĩngĩ ndaranyua aikarĩte kũu eroragĩre tu ahiki kũu makĩhiũka makahĩtũka ũguo akahĩtũrana na maitho ngai ũyũ no wa mũndũ akauga ũyũ no wa mũndũ ngai nona rĩu maikaragwo hau meroreire ti atĩ nĩ mwaganu no rĩu rĩ approach ĩrĩa harĩa ũkĩhingũra tu mũrango tondũ hau nĩho njugaga hau nĩho horo wambagĩrĩria kũhingũra tu mũrango ũcio ũrĩa wamũhingũrĩra mũrango mũthuri ũyũ nĩamenyaga kwĩthayũka gũtirĩ wow no na angĩkorwo ahĩtĩtie ũkaga kũiga reke ngwĩre atĩrĩrĩ nyambe njũrie kĩũria kĩmwe nao haha atumia angĩ a Mburi rĩ ona maticenjetie gũtreat athuri ao angĩ nĩ kũiga marakara mũndũ agakũrakaragĩra wiki imwe wiki igĩrĩ ndigagwo andũ mahotaga gũikarania atĩa na mũndũ nyũmba tondũ niĩ kaba ndĩikarie ndĩnyika ndũrĩ ndĩnyika ũguo andũ maugage nĩ kĩndũ kĩhikanie gũkĩra nunagĩrwo wiki ng'ima rĩu rĩ mĩnunĩre ĩyo yonanagia kwaga kũmachua mũndũ ũcio ti machua tondũ rĩrĩ ũngĩhota atĩa gũikara ũrakarĩte wiki ng'ima ndũraria ndũreka atĩa no rũcinĩ nĩ ũrokĩra ũkamũharĩria no ndũramwarĩria niĩ ona njugaga atĩ ona nĩ kaba wage kũrugĩra nĩ ũraruga na akarĩ ona nĩ kaba wage kũrugĩra hoteli ciĩkuo my friend ndũmbi ciĩkuo mũthuri ũcio no atware nguo no kiugo kĩu tu kwaria ĩyo communication ĩyo tu nĩ ya bata mũno he mũndũrũme in fact kũrĩ mũthuri ũngĩtinda handũ athikĩrĩirie ndararia no nĩ athikĩrĩria ũyũ akauga ũyũ ageka ũyũ yani communication ĩyo nĩ ya bata kũmwarĩria kũu ũramwarĩria rĩ nĩ kwa bata no waigĩikara onunĩte rĩ ona ũruge rũkũri kana ũruge rũkengetwo akorwo nĩ kũrĩ rĩ wĩna gĩkũyũ kĩritũi rũkũri na rũkengetwo icio nĩ ndũi icio nĩ ona ũruge kĩ nĩguo ndĩrenda kũmaanisha ũnunĩte ndĩakũra mũthuri ũcio nĩ agũciria tu tondũ nĩ mũhũtu but nĩ ũraumiza ngoro yake ararĩ akĩyũragia atĩ na nĩguo nyumire handũ ha gũthekagwo mũirĩtu hau agũthekagia mũndũrũme ũrĩ hau na nĩguo manguonaga makenanire karĩ kĩ gĩkĩ ndoire nuona na ndirameta atumia a Mburi nding'ũri ici ciaugire itikauma gũkũ na nĩ mandũkauma but nĩkĩ kĩratũma ũtũme mũthuri aume kĩũria kĩngĩ ũria atumia aingĩ a Mburi rĩ aingĩ makoragwo marĩ housewives nĩ mathondekire tũkambuni harĩa kana angĩ manjirie gũkompeaga mũthuri wake na mũthuri wa my sister rĩu akonaga atĩrĩrĩ mũthuri wa my sister nĩ amũgũragire nginya ngari nĩ amwĩkĩire maũndũ maya mothe naki we nĩkĩ ndũnjĩhotete kũnjĩkĩra gwĩta mũthuri wakwa rĩu rĩ ũcio nĩ mũtumia wa mbere ũtarĩ ta rĩu rĩ ndũngĩringithania gwaku na kwa mũndũ ũngĩ tondũ mĩethere na mĩonere ya maũndũ nĩ tofauti wanyita we mũtumia no gũkorwo mũthuri waku ndarĩ na grace ya
kucokanĩrĩria indo no we wĩ nayo na kũngĩkorwo wĩ nayo rĩ kwa nini usimsupport niĩ njugaga atĩrĩ to nginya mũthuri atuĩke supporter wa mũtumia ona mũtumia no support mũthuri no mumie handũ arĩ ũmũkinyie handũ hangĩ nawe ũhinge kanua tondũ ndĩrakwĩra mũtumia no ũkorerie ta rĩu ũkoragĩrĩria atumia aingĩ harĩ ũmwe mũrata wakwa ona nĩ ndĩramũkemeire juice ndĩramwĩra we ona nĩwe ũgiragia mũtonge mũngĩrĩ kũraihu mũno tondũ rĩu rĩ wainua mũthuri hanini ũrĩthia nduka-inĩ ya ng'ania rĩrĩa ũtarĩ na mbeca ya fulani ũgathiĩ ngombera iria no ithe witũ thikũ ici ndarĩ wĩra ithe witũ thikũ ici ndarĩ wĩra ũrauga waki no wakwĩra ũgatangathe ho ndũthiĩ uge atĩ nengera iria nĩ ngakũrĩha ro ũhumbĩre mũthuri ũcio no na mũhumbĩre ona kũngĩkorwo ndarĩ wĩra mũhumbĩre tondũ nĩ waku na gũkũ ndũrakiuma ngũciria nĩ wahutia kĩndũ kĩmwe kĩũragĩte athuri mũno tondũ nĩ ũcemanagia na athuri ndĩono rĩu niĩ ngĩ-interactaga na athuri na nĩũcemanagia na athuri na gũkũ nja ũngĩ wĩra nĩ wagire na tondũ ũngĩ wĩra nĩ wagire rĩ mũtumia nĩ agire kũmũ understand nginya mũciĩ rĩrĩa mararĩ na tũindo mararĩ sawa no harĩa tũindo twathira magaganĩtie agĩte thayũ akĩũragio we wĩ mũndũrũme wa thaa cigana mũtumia ũyũ ena ciake ndangĩruta ona teni ona tũmaguta ndangĩhiũkĩra na hau atĩ marugi ũmũthĩ mũthuri ndanona kĩbarũa ũmũthĩ na covid nĩ atũma mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩrũgame tondũ athuri othe marũgamire mĩciĩ rĩ akorwo mũtumia aratũrĩte arĩ housewife kana mũthuri nĩ wa providaga atumia angĩ nĩ marega gũ provide rĩu athuri aingĩ nĩ makoretwo makĩgerera ruo rũingĩ mũno na nĩ wega mũno nĩ gũtuĩka atĩ nĩ ũrarĩria atumia a mbũri nĩ njũĩ harĩa hena mũtumia arakũruma aragwĩta rĩu kĩrĩa kĩrauga atĩa harĩa njũĩ magwĩtĩte ciugo nyingĩ mũno ona njũĩ comment section-inĩ rĩ kũrĩ ũgũka na andĩke kĩũndũ reke andĩke wanyita no reke ngwĩre atĩrĩrĩ ũndũ wothe niĩ njugaga atĩrĩrĩ niĩ ngĩaria ndiaragia ciene ci mũcene no njarithie cirĩ concern kũmũkĩa kũmũmind ũkĩaria cia mũtumia wa mbũri rĩ ndũramaria ũkĩmakemera ũramarĩria nĩgetha ũrĩa ũrĩte rĩ acoke gacĩra ĩte kamũcemanio gĩa atĩrĩrĩ nĩma haha nĩho njũrĩire nĩ ũcio ũgĩkorwo wĩ hau mũtumia wa mbũri twĩna bĩi haha no tũgũthiĩ na mbere na kwarangia nake thikũ nyingĩ ũngĩkorwo ũndũ ũngĩenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria na bĩi tafadhali ta ingĩra hau comment section-inĩ wandĩke ũrie kĩũria next time tũgoka hana tũrie ciũria na twandĩke na tũke tũcicokia haha na bĩi mũrie ciũria athuri maũndũ marĩa gwĩkĩte mũtumia maũndũ marĩa gwĩkĩte ciũrie hau ciandĩke hau ciũria icio ciothe nĩtũgũkorwo tũgĩcia ũngĩkorwo nĩ ũraigua wĩna irumi ũrenda kũrumana rĩ iyo ngĩkigwa nĩ twagĩ gũkinyanga iguo free andĩka hau ithuĩ gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ rumana hau no tũgũthiĩ na mbere tũgĩcithomaga nĩtũgũka tũgĩcithoma na tũci address bado ũngĩkorwo nĩ kũigua nĩ gwĩthira gũcokeria ngatho rĩ twandĩkĩre o hau bado make good use of that comment section nĩguo rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere atumia a mbũri rĩ kũrĩ arĩa angĩ nao nĩ matahirwo nĩ ndeto cia mũhuhu ndeto cia mũcene gũthikagĩrĩria ndeto cia mũcene na kũu ndĩrerirwo mũthuri waku nĩ aronirwo nĩ mararũgamĩte hana na nyina wa Njeri ona nĩ monagwo na nyina wa Kamau tarũ mahĩtũka habĩ nduka-inĩ rĩ magoka hau hihi ndiũĩ kana nĩ mokaga gũgĩkũruma matiũkaga ndirĩ ndona ũkũnuma no nĩ ndĩ ndona ũkũnjũria nĩkĩ mũthuri wakwa wake ekaga hakwa no niĩ ndikĩagaga anja my friend anja ndĩ nyingĩ cia mũtũrĩre tondũ rĩu rĩ tarĩu ona mũndũ angĩtũria nĩkĩ tũikarĩte haha rĩ tũrĩ ona anja citũ githĩ tiguo tũrĩ ona anja citũ na niĩ ngĩmũcokeria tu kwa ũgĩ ngĩũka ngĩmwĩra ndarĩ na kũndũ kũngĩ angĩthiĩ tondũ ko nĩ arĩ na kũndũ kũngĩ angĩthiĩ rĩ ndangĩũkaga haha ningĩ haha nĩ biacara-inĩ ti gwakwa mũciĩ ko nĩ gwakwa wa mũkora nĩ ũngĩanjũria ithe wa ng'ania nĩkĩ areka areka niĩ ndĩ mũndũ wa biacara na ngwĩrire nĩ ngenagio nĩ andũ na nĩ makenagio nĩ ni nĩ wanyita so ti atĩ ndĩndoka kũharwo atĩ kĩ kana kĩ ũguo no athuri acio wonaga ũraigua ngĩarĩrĩria ũhoro wao rĩ no ũnjũria atĩrĩrĩ menyagĩra kũ kĩu na nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ũngĩanjũria kĩa bata mũno menyagĩra kũ atĩ kwĩ maũndũ marahĩtũkĩra nĩ wanyita mũthuri ti raithi arie ngoro yake no niĩ ndigĩthomeire gũgĩthoma meciria ma andũ no Ngai nĩ andeithagia tondũ nĩmenyaga mũndũ wĩna stress nĩmenyaga mũndũ mũnogu tondũ mũndũ mũnogu in fact ta rĩu kũrĩ mũikarĩre ũngĩikara ngũria atĩ konogete atĩa
Kuri gestairi tungĩikara tugurie kaonogete atia na kuri undu ũngĩikara kuri heka mũndũ canjamũkĩte atia nona koguo mĩikarĩre ya mũndũ ri nĩ onanagia mũndũ ũcio kũrĩa uma nona rĩu nĩ ndĩmoragia ngamuria ati kwa nini na kusumbua akife niĩ ndĩ mũndũ wa andũ akife kuna kitu inanisumbua ũguo akaja mutumia wakwa ma mutumia wakwa ngoko ngĩmenya muthuri ti mũndũ wa kwĩitũrũra no ngĩona muthuri akĩitũrũra ma nĩ mũrũme nĩ mũhutie muthuri ndeitũrũraga ndiakwĩra ona kanitha-inĩ makoo momĩte ta mĩtĩ Ngai wa thuri no na atimia ta nĩ ũkarora nginya rĩrĩa atimia marahoera ngwĩria ndĩ mũhunjia hĩndĩ tũrahoera kĩrĩndĩ ũkoragĩria atimia 100 rĩmwe athuri aya na mũthuri ũcio ona ũngĩgeria kũmwenja nĩkĩ kĩramũrĩa si rahisi akwambia no niĩ nĩ hetwo grace nĩ Ngai ya gũkorwo ũkoragĩrĩria mũndũ nĩ eyaria ũkaigua ũcio nĩ ũguo mauta macio na nĩ njaragĩria atimia acio ta rĩu ndĩmathekagia harĩa hakwa ngamwĩra atĩrĩrĩ atimia acio a Mburi ngamera reke ngwĩre waremwo nĩ gũtumberia mũthuri waku atumberia maihũ-inĩ na gũkũ nja ona ndĩmeraga ndĩ ũmwe magatheka ndona nĩ moĩ ndingĩgĩka mauta macio no ndĩmeraga atĩrĩrĩ waga gũtumberia mũthuri waku atumberia meko megũkũ aingĩ biũ haya niĩ nĩ njaragĩria atumia a kanitha ona nĩ njĩrĩgĩte gũkorwo nao very soon haha kanitha-inĩ na ndameraga ngamera atĩrĩrĩ athuri acio rĩ mũndũ okaga agĩthiĩ wĩra agoka ohete mũcibi no mũbuto ndĩrĩ kĩbungo ngamera atĩrĩrĩ waku rĩ tondũ inyuĩ atumia a kanitha anyu no mage gũkĩra gwakwa tondũ nĩ ngũkũria kĩũria we mũtumia ngũria atĩ nginya kĩbungo ndũngĩhota gũtumĩra mũthuri waku nona no ũcio waku tondũ ndagũka kwa bĩi-rĩ agũthiĩ kwa bundi ũngĩ ũgakorĩria mũthuri ũcio agũthiaga wĩra gũtumĩrĩra tu kĩbungo mũtumia Mburi ndangĩtumĩrĩra we mũtumia nĩ ũrĩ cindano gwaku na uthi tafadhali maũndũ marĩa maroneka njĩraga atimia ngamera atĩrĩrĩ maũndũ marĩa muonaga ta marĩ ma wana harĩ athuri nĩ ma bata muthuri tu angĩkorwo ũgĩtumĩrĩra shati kĩbungo kĩbungo tu ũkĩtumĩrĩra tu kĩbungo kĩu muthuri ũcio aiguaga wega aiguaga nĩ part ĩmwe ya kuonio wendo yani nguo ciake ndũngĩtwara kwa bundi no ũhote gũcitu kau tu kaũndũ kanini muthuri angĩkora ũkĩbanga ona nĩ njĩraga atumia kanitha ngamwĩra atĩrĩrĩ taima mathaa marĩa muthuri waku araingĩra thiĩ nguo-inĩ ciake ambĩrĩria kũhũra bathi akore tu ũnyitĩte nguo yake ũkĩnyorokia ũguo kĩu nĩ gĩko tu gĩa kuonania wendo no menya andũ ameciragia atĩrĩrĩ tũrabatara gũtwarwo na gũkũ taũni tũkagũrĩrwo pizza tũkagũrĩrwo pizza atĩ ndĩrabatara gũtwarwo na gũkũ ũguo ngarĩhĩrwo mĩcuha rĩu ngĩcuha gengerwo kababa ngĩkagio baba witũ no matiramenya atĩrĩrĩ gĩtĩo tu kaũndũ kahĩko kanini tu ga gĩtĩo nĩ gatũmaga njigue nyendetwo nginya makĩria kaũndũ kau nĩ kanjogothaga nginya rũciũ ngaingĩra ngauga nguo ĩno no ĩiganĩre mũtumia wakwa ndio hiyo sasa maũndũ tũnini nĩwona ta rĩu nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ kaũndũ karĩa konekaga ge kanini mũthuri tu nĩ eharia tondũ ũkũmwĩkĩra nguo nona nĩ eharĩria na kũu eharagĩria akiuma mũrango-inĩ rũgama tu mbere yake tu ona ĩkorwo ta inĩ njikaru wega geria kũhana ta kũrĩ ũndũ ũramĩcugurĩkĩra ndĩrerire mũndũ ũngĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ roho ũrĩa wauma naguo gwaku kĩroko kiuma ũtindaga ũgĩthiũrũrũka nawe wauma na ndeto cia kũrakario kĩroko mũthenya ũcio gũtinda na spirit ya kũrakario yes I'm a witness nuona na njĩraga andũ nginya kana karĩa gakwa ndĩnako niĩ mwana wakwa ona tũngĩhĩtania ndingĩtĩkĩra ume mũrango wa nyũmba tutacokete thĩna ũrĩa twĩnaguo tondũ agũtinda ũguo ona mũthuri ũcio akiuma reke ume mũkenu nona gĩkeno kĩrĩa gĩa kĩroko gĩtũmaga mũthuri ũcio ũmũthondekere mũthenya ona ĩkorwo ndauma na kanyamũ kĩongo-rĩ hana ta kũrĩ kanyamũ wa mũruta ona gatarĩ ho ona yes kĩũndũ kĩu kwĩ mũirĩtu mũtigaru bamĩrĩ ĩno nuona ona hatarĩ kĩndũ ũramũruta-rĩ mũhana tora mũhura yani mũthuri ũcio aiguaga mũndũ mũcugurĩkĩre reke ngwĩre ona angĩcemania na mũndũ kũmũthondeka taina kũu ĩthondekirwo kĩroko hana nja na wewe reke ngĩkwĩre ma mũthuri ũrĩa ũkagwĩra gũkũ kũrĩ kwa mathainĩ rũũ
Ucio akainaga rwimbo akainaga the grace kiroko thaa mũgwanja akainaga nimeinuliwa juu o hindi ciothe tondu kai uria tuthiĩte o wega mwiroreri wa Mũrũri na Zedman Stories na Fei haha no rathii na mbere gũtwarĩria na kwarĩria atumia a Mburi na haha ti kũmahũra aramahũra haro nĩ kũmateithia aramateithia nĩgetha rĩrĩ mĩciĩ ĩcoke raini. Atumia a Mburi nĩ mahũrĩte mũno single mothers gũkũ nja makĩona ta maramatunya athuri mũno ndĩ ũmwe niĩ ndĩ single mother. Okay. Na no kũrĩ maũndũ niĩ matamakagia in fact tondũ ona ndũngĩkĩoya athuri atano gũtwara ku ona ũcio ũmwe nĩ aũkũrema nuona maramahũra tondũ wa rĩrĩ ngwĩrire gũtirĩ ũndũ gũkũ thĩ ũtarĩ anja ũndũ ũcio ũraremwo we nĩ gwĩka rĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩwĩka wega nuona na ti atĩ nĩ gũkũrema ũkũremete tondũ ndũrĩ na hinya nĩ kũmenyera nuona ta rĩu kĩratũ gĩkĩ gĩaku hĩndĩ ĩrĩa wakĩgũraga rĩ wagĩkĩrire thikũ cia mbere ũmũthĩ ũgekĩra rũciũ gathutha thikũ igĩrĩ ũgekĩra tondũ nĩ kĩerũ nĩgetha ona andũ magĩkione. Yes, no ũrĩa kĩrathiĩ gĩikarĩte rĩ ũthiaga no mĩciĩ ndĩagĩrĩire gũkorwo ũguo. In fact njĩraga andũ the more mũrathiĩ mũikarĩte na mũndũ mwagĩrĩire gũthiĩ mũkĩeruhagia wendo wanyu. Yani ũrĩa kũrarĩ ira tiguo kũrĩ ũmũthĩ nĩ wanyita ũrĩa kũgũgĩa ũmũthĩ tiguo gũgakorwo no ti gũthiĩ mũgĩcokaga na thutha the more. Arabu njĩraga atumia ngamera atĩrĩ ndĩmeraga mũthuri ahana okay tiko maruma ndĩramaruma kana kĩ mũthuri ahana kana nona kana ta rĩu ũngĩkahe thuiti rĩ gatiendaga kũmenya kana karagũrĩirwo nguo gakenagio nĩ thuiti gũkĩra ngu kaũndũ kau kanini wĩkagĩra mũthuri waku nĩ ka bata koguo gatige gũpuuzwo tondũ nĩ kega. No ũkoragĩrĩria atumia mũndũ onaga atĩrĩrĩ ta rĩu gũthiĩ na hau kũgũrĩra mũthuri waku gathogithi tu na ti atĩ ndũrĩ na mbeca angĩ mauga atĩ nĩathiĩ akagũrĩrwo nĩ maraya marĩa make. Ta imagine surely ona korwo bana nĩ wakĩũmbe bũrũri mũgima na mĩario ĩyo reke ngwĩre nĩwe ĩrathũkia mũciĩ na ndakwĩra ũrore athuri a kuma mĩaka 43 gũthiĩ na igũrũ. Athuri acio aingĩ nĩ mathamire mĩciĩ magĩthiĩ gũikara gũkũ itindo-inĩ tondũ rĩu rĩ niĩ na njugaga ngauga atĩrĩrĩ kũrĩ semina ingĩ tũthiaga tondũ na nĩ ngĩthiaga ona rĩngĩ nĩ ngĩaragĩria atumia ta acio ũgakoreria marerana atĩrĩ mũthuri waku onaga nguo onaga na kũu na tũkuo wethi wĩkĩre gakuo kaigana ndĩrakwĩra atĩrĩ mũno wĩkĩre mũthuri waku nguo ĩyo one ta ũrĩ mũgũrũki kana one to na thĩna handũ tondũ wa kĩrĩa ũrokaga kĩrĩa kiumaga thĩinĩ waku hĩndĩ ĩrĩa aingĩra kana hĩndĩ ĩrĩa aumana na kũrĩa aumana nakuo nuona na kũrĩa aumana kĩrĩa wambĩrĩria kũmũikĩria kana kĩrĩa ũmũikĩririe okĩra rĩ ona ũngĩmwĩkĩrĩra nguo ĩkinyĩte haha semina icio makĩragwo atĩ makenagio nĩ nguo icio nguhĩ mũthuri ndakenagio nĩ nguo icio nguhĩ in fact akenagio nĩ kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ wa mũndũ nuona kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ. Ndĩrakwĩra atĩ ona ũngĩkorwo watinda ngũrũngũrũ na kũu na atumia arĩa angĩ na mĩcene na kĩ mũthuri waku aingĩra rĩ niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩ to nginya ũtheke wonanie wĩ mũkenu onania tu magego nuona onania tu magego peke yake nuona ta rĩu for example rĩ akĩingĩra rĩ mwĩkĩti ona ndũrĩ mũkenu na ũtirĩ gĩkeno no ĩkati yani nuona kaũndũ kau koguo rĩu nĩ ndĩrona topic itũ nĩ ĩraihire mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ĩno rĩu rĩ tambohe atumia a Mburi ciugo cia mũico na nĩ njũĩ mũtumia Mburi harĩ ratwĩrorera na no wende gũkorwo akĩaranĩria na Fei akuone akwĩre Fei niĩ ngũthagwo nganyithanio na rũthingo Fei niĩ nĩ niĩ mũtumia ũcio ũrauga ndamwĩtaga baby ũmũthĩ ndĩmwĩtaga kĩgui mwĩtaga ngoma akwĩre maũndũ macio mothe ũmũhe namba yaku kana ũmwĩre harĩa angĩgũkora akorwo nĩ kanitha ũngĩenda gũkore harĩa angĩgũkora mũngĩaranĩria atĩa
na oho umere atiriri mundu ngiko wina kiuria kana ndu arenda kuga no me hakiri na ndu njiriga kwirwo ni mutumia ungi twika interview atiriri kuri ndu makoro na irumi thiini wao magui maingi ni maingirire thiini wao tugui tunini riu kiria kiakura muno kianene haigwe ni gwitana kigui ni etana kigui gikauma koguo ni oka kireki hau comment ini uko wina kigui thiini waku kirenda kuma kireki hau comment ini irumi ucio thungi nda gutwita twite hau comment ini ugigo ni kwenda gutu encourage ugigo ni kwenda guturia kiuria kiandike hau comment ini na ndi ntu ikara thi muthenya ungi na fei no tuguthi na mbere to address maundu meri matatu oho ni tugucaria muthenya tuke to address uhoro wa Ihiko nini tondu ni ithingirite muno gwa kahinda no mĩaru hau niho mĩaka ĩrĩa itũ tukiri nigetha atiriri na mbe unjithitie ukigua ni ragitigwo na nja ni undu ucio marĩrie ciugo ciaku cia mũico no kimahe contact ciaku. Okay, kindu kiria ingenda kwariria atumia a Mburi kindu kia mbere ni ati he muini umwe wa rũmbo-inĩ ria kiuga hinya uria umbukagia ndege niguo mituragia riera-ini. So he ciugo cia mbere iria mwaranagiria hindi iria mwendanaga ciugo icio itikanaume kihiko-ini kianyu. Wow, kiu nikio kindu kia bata kiu tu kiu waiguaga na kiu weranaga gitige kwehera. Nona kindu gia keri gutire mundu 100% mundu wothe uri thino ni ari kasoro ona niyo nawe na uri ungi gutire mundu tari weakness. Tiga gucaragia mathina muno geragia gwetherera kawega kamwe mundu aneka tondu ona Bible in fact he andu thomaga thiini wa Psalms yugaga ati mehia maitu mwathani kumuhumbira mahumbirie tikumanina koguo no amahumburie. Riu nawe ungienda kuhumburia mauru no umahumbu no turo mahumbirite tondu gutiri hindi makaga. Arafu kindu kingi ingikwira we mutumia wa Mburi ona we hari kaundu waneka na no wende kuhumbirwo na gukiriririo kiririria athuri anyu macokie ina mucii na ciugo macokie ina mucii na ciiko. Nona ona giko hatari miario ta riu ri hindi atwikarire thi haha ri korwo ni nunire ri kununa tuguika kuonanagia ndirenda gutiri undu ndirenda. Nona so tafadhali nirigetha ihiko irugame cia atumia Mburi tondu atumia acio nio mararira muno athuri ao ni mathire nigetha ihiko cianyu irugame. Ndauga kindu kia mbere ririkana iciugo iria mweranaga hindi iria mwendanaga na iria mweranire mwahikania kiugo kiu ni giguturia mucii tia muthuri waku tara kiugo kia Ngai kiugite inyu atimia tiagai athuri anyu. Nona haya muthuri hindi iria anyihanyihirwo menya ni mundu otandu aria angi uti mundu utanginyihanyihirwo uti mundu utangipungukirwo ni undu muhe understanding. Yes, tariu hari mutumia wa mandiko witagwo Abigail kiugo kia Ngai kiugaga atengerie kwi muthamaki akimuthaitha muthuri wake ndakoragwo. Ta imagine agiteta nginya ugaga ati ritwa riu wetagwo ri rimanishaga mundu tari mugi. Imagine yani nigetha muthuri wake ndakora nigetha muthuri wake ndakoragwo. Twikai ateteri athuri anyue tia kwanika muthuri waku hari anja tondu hindi iria ari anurwo ukageria kumukinyira ndukamuona. Angi nginya marahoya makifastaga mwathani kamagikagitangerie kike accident na kugikue magitwo gigikuo kinjeherere hure weru. Njiraga atumia atiriri nie ndi mugikuyu kamiri njiraga atumia okay ndikire miaka yo miingi uguo no ndikire ona tumiaka ingiariria hikia ya nini ndimera ngamera atiriri atumia acio ngamera hindi iria wona muthuri waku tatari wa batari kuri mundu haria wonaga kingi muthamaki yani we urona kindu hatari ndwanirire na kuri andu monetwo hatari yani hindi urona muthuri waku takiraka kana gitangari arakuhutia uguo karigagwo niki kiraku kuri mundu wonaga muthamaki akimwira uguo kauga Jehova Ngai uria no wa mundu ndinengerwo. Haya kiugo kingi tondu nyu muri ya Gikuyu ngomwira Mugikuyu augire iragwo yari iria yakua mundu amenyaga muthuri wake ni wa bata hindi iria ehera. Inyu atumia Mburi thegio nijikite interview cia atumia maranjira kanjira ni Jefa korwo ndaheo nafasi ingi
ya maisha ona ndingĩamba kũhonoka ingiuga tu Ngai anjũkĩrĩrie mũthuri twehere thĩna-inĩ ũyũ tũragerera nĩnjũĩ mararigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ tũtararĩria athuri na nĩtũgũkorwo tũkĩmenya kana hihi no tũikare thĩ twarĩrie athuri nao na tũgĩkorwo tũngĩharĩria kwarĩria athuri tũcarie mũndũ nake tũngĩikara nake thĩ nake tũkĩarĩria athuri nĩ ũndũ ũcio mũtikonete twagegemera mũno mwena wa atumia ndĩakagwo ta ya wakinĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmĩaka ũcio etagwo Fei na Fei tirio riuma rĩtwa rĩake Fei nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩa mta rĩrĩa andũ mamwĩtaga rĩrĩa rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩ njĩtagwo Teresia Wanjikũ ũngĩenda kũnyona nĩ njaragia mũno nĩ nyendaga kwarĩria andũ mũno nginya ngariganĩrwo nĩ kwĩnjiri introduce in fact ũngĩenda kũnyona ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Utawala na thiaga kanitha wĩtagwo End Times na ndĩthĩ ya mũhunjia wĩtagwo Gilbert Musyoka yes namba ya thimũ kana namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 426691 na ũnyite nayo tamĩcokera rĩngĩ tondũ twĩ mwena wa Utawala ngũcĩrĩ mũraigua ndege ikĩhĩtũka ndirakĩmenya kana nĩ andũ magĩthire nja mũno haya atĩ 0720 426691 ĩyo nĩyo namba yakwa ya Safaricom nĩyo hũthagĩra ũngĩenda kwaria nani nĩ ũkũnyita na kwa ũraithi na Ngai witũ nĩ egũkũrathima alright na niĩ manyenda makanjĩta Mwangi wa Muthoni kana Jeffa C gũkũ kwa Mũrũri TV na wa Zedman Story na tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno mũthenya ũngĩ na nĩkĩo nĩ tũrakũhoya na tũgakũria angĩkorwo ndũ subscribe tafadhali subscribe no hit notification bell nĩgetha rĩrĩa twekĩra story ĩno rĩ kana gũthiĩ na mbere rĩ kwa story ĩno rĩ ũhoro ũyũ ũgakinya kũ andũ aya makarĩkia atĩa andũ a Mburi rĩ na oho nĩ tũrĩarĩrĩria andũ a thia no igua kwĩna thia nĩ igua twerwo nĩ tũrĩarĩrĩria nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ ya Mũrũri na Zedman nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũrĩ wa kwĩgwatĩra ndereti ĩno nĩ ũndũ ũcio ĩkorwo wĩna ũndũ o wothe ũngĩteithanie nawe namba itũ ĩrĩ hau screen-inĩ ũndũ wothe ũgĩkorwo ũkĩenda kũria namba itũ ĩ hau screen-inĩ twarĩrie twandĩkĩre either nĩ advert either nĩ ũndũ ũngĩenda twanĩrĩre either no wende gũkorwo nawe haha tũikare nawe twarĩrĩrie ũhoro ũngĩ tũhũrĩre thimũ twandĩkĩre na niĩ mwenyewe nĩ ngũkwarĩria tũikare thĩ na twaranĩrie nĩ ũndũ ũcio nginya mũthenya ũngĩ Ngai wa muoyo akũrathime.